ona ni gugwita munene wakwa ucio tuoka nake etago Pastor Ibrahim na jira jari hado hakena ni wega jitago Pastor John Msani ni honokete Jesu ni mwathani na ndimumemereki wakwa gitugu FM enyitagira 99.0 na arĩa maugaga kũrĩ nũti athomu akũrĩ nũ nĩ mathomire nĩguo nĩ ti sana njoke kamũira njarĩtie ciugo icio nini njĩre nyina wa mũgũre na arĩa mahutĩtio nĩ ndeto ĩno nĩ ngwenda kũmwĩra kaũndũ kamwe cokeria ngai ngatho nĩ thikũ icio igĩrĩ ithatũ mweri ũcio ũmwe thikũ cigana ũna ngai araheanĩte mwana ũyũ nĩ tondũ kĩ nĩ kũrĩ matarĩ mwana ona ũmwe na nĩ kũrĩ matarĩ mona rũciaro rwao na no kũrĩ matũrĩte mahoete ona kwĩ mũndũ ũhoega akauga atĩ karĩ ona kako ndaheo ũnjehererie no nĩ nguga atĩrĩrĩ na tondũ mahinda matirĩ marathira ngai nĩ egũthinga mwanya ũcio tondũ nĩ athingaga arĩa metĩkania na niĩ manjoere guoko ũguo nĩ egũthinga mwanya ũcio njoke ndĩrie ciugo ici na tondũ kwĩ makenagĩrĩra ũruta wega kana atĩa kwĩ makenagĩrĩra thaa ici kwĩna andũ maikeno-inĩ gũkũ maraconoka tondũ ngai no nginya egocithie na egocithagia agĩka ũru na akegocithia agĩka wega nyina nyĩmbo cia kũgoca mwathani na ndiĩ kana nyamũ ĩyo nĩ ũkũhinyĩra hutie o hanini thengio mũno mũheshimiwa